Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Kiroiga Yudhuragia ngoro Ukaithuria meciria Tondu ndungihithika Na nie Ngai munyumbi Ndakunengera ngoro Iyuirwo ni maruo Wina ngoro ino Tare na thayo Mushayo nitayaga Maithori njitaga Mureiri wa ngoro ino Niehererie maruo Weheragia ruo Ebeneza Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno Cherere
hamwe nawe nĩ tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe wa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũigue mũgambo wake kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tũrĩkanĩre na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre nĩgetha hinya na ũhoti wake ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũhumbe riri waku Mwathani, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtetiragio nĩ mũcukani. Riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ caitani. Tũhe hinya wa ũira wa nĩmĩ cia tũnua twitũ, nĩgetha tũrute ũira wa kiugo gĩaku, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩhoraga, kiugo gĩaku nĩ kĩambatagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩnenehagia, nĩ gĩtongagia, nĩ kĩohoraga na nĩ gĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũgitĩri, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, tindania hamwe na ithuĩ na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ wĩhokeku mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya monganĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria macereirwo, arĩa megũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa mekuona mathaa ma gũthikĩrĩria. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria direct tũkĩaranĩria nao na tũgĩtwarana nao. Ndaria kĩrathimo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũtorani ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu na mangĩ me gũkuhĩ, matũũra-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ maraihanĩrĩirie. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithagie Ngai na wĩonithanagie mahinda marĩ mothe. Rũgariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, rũa na arĩa marũaga na wĩra waku, no gitĩra andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, na tondũ hema-inĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩte tũkindĩrie thĩinĩ wa hema, no njetereire kuona wega na ũtugi waku, no njetereire kuona ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Ngai ndagũthaitha ũtũtoranĩrie, ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa kĩririkano, ũtũhe memory njega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa tũthomete na marĩa twarĩtie, na marĩa ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ĩtĩkĩra atũrute na atũthomithie, na wĩtĩkĩre ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthomithio, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ. Tawa waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũtheri waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũkoragwo ũcurĩtio handũ kĩrĩma igũrũ, nĩgetha warĩre arĩa me nduma-inĩ. Tũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Andere ahoirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo nĩ mũtharaba. Kogosha Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ hamwe naniĩ na nĩ ndĩ hamwe nawe, nĩgetha tũcire, twaranĩrie, tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na nĩ wega nĩ tondũ wa promo ya kĩgoco mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, no kuo ngathoma na no kuo ngakorwo ndĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia, na nĩ njũĩ tũgakorwo tũrĩ live YouTube-inĩ yakwa, channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩtũteithia, na nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mothe kũringana na ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ tũthomete nawe na tũkaria kiugo kĩa Ngai, na tũgathoma ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũgathiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai witũ, na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũrĩthomete kuma Jeremia 1 nginya 36, na Roho Mũtheru wa Ngai arandeithagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei, ona ti wendi wa Ahumenayo, ona ti wendi wa Amenakristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Damathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko, na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No kana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No kana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ noga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno motugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩ etĩkĩrĩte gũtũruta, nĩ etĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩ atũhete kĩririkano.
Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro, ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. No kũiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera rĩrĩa kiugo kĩracokerwo ũgacokanĩra hamwe na tũgacokera hamwe. Ngai witũ amũrathime. Ona rĩrĩa kũrekĩrwo repeat, ona nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngamenya kũrĩa kwĩna errors, kũrĩa kwĩna mahĩtia, ngoragwo thikĩrĩirie mũno na no ngoragwo ngĩrũthĩrĩria nũ na ũtwĩ nake ũhoro-inĩ wa repeat. Ngai witũ agagĩtũrathima mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Nĩ twarĩkĩrĩirie niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, na nĩ ibuku twathomire na nĩ rĩatũmire o tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na tũgĩe na ũmenyo wa Ngai. Na nĩ waririkana tũgĩtigĩrĩra mũthamaki nĩeta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, mwandĩki mũnene wa marũa ũrĩa wateithagĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Na nĩ watigĩrĩire nĩ tũiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩ etia gĩkũnjo kĩu na nĩ agĩtarũranga na nĩ agĩikia riko, no ta maka. Ũhoro ũcio wacinirwo rĩ, ũhoro ũcio watarũrangirwo rĩ, Ngai yaũkĩire Jeremia na njĩra nene, na tondũ Jeremia ndandĩkĩte, mũthamaki agĩtarũranga ibuku rĩu akĩrĩcina, ũhoro ũcio ũkĩongererwo hau, na nĩkĩo ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete na tũkamenya na tũgataũkwo. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩcinĩtwo, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩthinĩkanĩtio, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo. No he gũka ũhoro ũngĩ, tondũ Ngai ndathengete matũ-inĩ maku, Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ Ngai na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai ũyũ nĩ athamakĩte, na kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthengete, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ona nĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩrona ta gĩthengete, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩgayanĩtwo kana ta kĩgayanĩtio, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Tondũ Ngai ndatigĩte kwaria, Ngai ndatigĩte gũthamaka, Ngai ndatigĩte kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wake, Ngai no araũheana. Gũcina gwa gĩkũnjo kwa mũthamaki Jehoiakimu gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia athiĩ na mbere na kũratha, na gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruku athiĩ na mbere na kwandĩka. Kĩrĩa gwekire nĩ maũndũ mangĩ mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ makĩongerereka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Tareke tũcokere na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega, ngũririkanie maũndũ marĩa twakoretwo tũgĩthoma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 32 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ. Tacokeriai Ngai ngatho tondũ mabuku ti matheru, mabuku ti mathiru ma kwandĩkĩrwo ũhoro ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, o ũrĩa nengerete ndacenjirie. Tareke ngwĩre, andũ a Ngai maticenjagio ũguo, na haha ũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo. Mũndũ wa Ngai ambĩrĩria thabarĩ, ona arakario ti mũndũ wa kũrakara, ona okĩrĩrwo ti mũndũ wa kwĩyũrĩria, ona igĩrĩrwo igenyo ndamakaga na ndatigithagĩria gwĩka ũrĩa areka. Jeremia ndatigithĩirie, onokorwo nĩ Baruku wathire akĩneana marũa macio, nĩ angĩoririo nĩ Jeremia, ũregire kũregana gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Ũcinithirie gĩkũnjo tũrutĩire wĩra mũnene ũguo nĩkĩ? Jeremia ndamũririe, ona matiatindĩrĩire cira. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. We ũkoragwo na ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, we ũkoragwo na ngoro ĩtarĩ ya kuohanĩra, we ũtakoragwo na ngoro ya ũrutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andũ, andũ nĩ mohoretwo, andũ nĩ moimĩte ũkombo-inĩ, andũ nĩ moimĩte waganu-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũtharia-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũici-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus.
Church arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ moimĩte waganu-inĩ, nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, nĩ moimĩte ũici-inĩ, nĩ moimĩte ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩte waganu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo na mũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene ũhoti, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene hinya, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa tũrorota nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũrarũthiĩ. Ta rũthĩrĩria wone conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndanatuĩra Baruku cira, ona ndanatinda akĩmũũria we nawe wetwo rĩ, ũregire kwaga gũthiĩ nĩkĩ? Baruku we wetwo rĩ, na nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa gĩkũnjo na kwandĩka rĩ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Baruku tondũ nĩ ũĩ nĩ wĩtirwo rĩ, ũregire kũhitha gĩkũnjo kĩu nĩkĩ, kana ũneane kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke ũndũ. Matiatindĩrĩire cira ũcio, nĩ mamenyaga ũhoro wĩna mwene, ũhoro wĩna ũhoti wĩna Ngai, ũhoro wa ũũgĩ no menyo no taũku ndũthirĩte, ũrĩa wacinirwo nĩ mũthamaki, wacinirwo nĩgetha arumwo, wacinirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũmenyeke nĩ kũrĩ andũ kuma tene matũire marũaga na kĩgongona kĩa Ngai na matũire marũaga na wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha arĩ na arĩ ithe witũ. Atĩ hĩndĩ Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ, ũguo mabuku matiarĩ mathiru. Jeremia akĩmenya ibuku ti thiru na mahinda ti mathiru. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andũ ake, mahinda ti mathiru ma Ngai gũtũririkana, ma Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ, mahinda ti mathiru ma kũnengerwo ibuku rĩngĩ. Ũguo mahinda ti mathiru ma kwandĩka gĩkũnjo kĩngĩ. Nĩ tũkwandĩka gĩkũnjo na tũkwandĩka kĩna hinya gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere. Tũkwandĩka kĩna mohoro mega na morutani mega gũkĩra marĩa ma mbere. Mwathani arogocwo mũno. Baruku akĩnengerwo ibuku rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ ithe witũ Jeremia. Akĩnengerwo gĩkũnjo kĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo mũnabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta ũrĩa twanatinda naguo. Jeremia ndatindĩrĩire na kuorota ta ũrĩa andũ manorota, atĩ nginya ona ũcenjagie rhythm ya rwĩmbo, ũgacenjia mũinĩre wa rwĩmbo nĩ tondũ wa marakara ma mũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ ũmwe, kanitha wothe ũkarakarĩrwo, andũ othe makarakarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe, ona ingĩgakorwo thecetwo rũhiũ kana itimũ rĩkoimĩrana na mwena ũyũ ũngĩ, ngĩruta igongona, Ngai ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo, ndũkanareke nguithie ruo rũrĩa ndĩna ruo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wega waku wage kũnjigana. Rekaga wega waku ũkanjigana, ngaruta na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Na akorwo nĩ gĩa kũgũthũka ngakĩgũthũka, akorwo nĩ gĩa kwaria kahora ngakĩaria kahora, na ũrĩa Ngai witũ egũkorwo akĩndeithia na akĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, gũkĩa Ngai nĩ kwarĩ na mũthamaki watarũrangire gĩkũnjo kĩa Jeremia, hatingĩongereirwo hau, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu, tondũ kĩa mbere nĩ gĩakĩrĩkirie gũcinwo nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia oya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa. Mũru wa kũruta dictation nawe ũkĩandĩkaga, ũgacoka ũgathiĩ ũkanengerana gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki Jehoiakimu, ũgacoka ũkanengerana gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki, athiĩ agĩtharie, athiĩ agĩtarũrange, athiĩ agĩatũrange, nĩ gũkũbuta wĩra Jehoiakimu, mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No wĩetire akĩmwĩra, rĩrĩ ibuku rĩngĩ, gĩkĩ gĩkũnjo kĩngĩ, igaka karamu kangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma tũgĩe na andũ mena ngoro ta ya Jeremia, tondũ ndathinĩkanirie Baruku. Kana ndũkuona mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ nĩ gũthinĩkanio tũkĩaria ma. Mũndũ ũyũ nake abatiĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ summary dismissal.
Bwana asifiwe sana. Abatie nĩ kũbutwo wĩra na atunywo benefit ciake ciothe. Abatie nĩ kweherio wabici ĩyo ya wandĩki. Abatie nĩ kũbutwo na gũthengio na atunywo macabi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Abatie nĩ gũthengio piũ. Abatie nĩ kũbutwo wĩra. Baruku abatie nĩ gũthengio wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ ti Jeremia waneanire gĩkũnjo na moko make. Mũndũ ũrĩa waneanire gĩkũnjo na moko make rĩ, na ũrĩa wathire gũthomanĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thamaki rĩ, no githĩ ti Baruku wa Neria? Niwe wathire agĩthoma, niwe wathire akĩaria na andũ arĩa mawaririe nake athitangĩtwo nĩ gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana rũgano rwa Mikaia tũkĩrũthoma, nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũkinyia wa ndeto rĩ ndahĩtagia. Na wĩmenyerere ndũkanakinyie ndeto ũtaiguĩte. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguĩte. Akinyirie ndeto iria aiguĩte igĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra akorwo nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene, andũ arĩa makinyagia report kana reporters kana messengers, office messengers makoragwo marĩ arũme. Ndigwĩte handũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe na ndikwenda kuga nĩ ndĩkĩũĩ mũno, no nyende kuga nginya harĩa thomete arũme atheri nĩo makinyagia report kũrĩ anabii a Ngai, nĩo makinyagia report kũrĩ athamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩo makinyagia report mũndũ mũna nĩ ekũragwo. Tarĩu harĩ ũrĩa wakinyirie report kũrĩ Danieli akĩmwĩra mũthamaki nĩ ehĩtĩte na akoiga nĩ ekũraga andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Na rĩu Danieli onawe arataranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ogĩ. Nĩ kũrĩ wakinyirie report kũrĩ Nebukadnezaru atĩ mũthamaki nĩ egwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wakinyirie report, no wakinyirie report kuma kũrĩ Ahab agĩkinyĩria mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Elijah oigire rĩu nĩ kũra ngũra, nĩ gũthiĩ na nĩ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ mũragani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makinyagia riboti. Ona no kũrĩ anabii a Ngai matũmagwo kũrĩ athamaki. Tarora mũndũ ta Nathanieli, mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akinyagia ndũmĩrĩri kũrĩa. Tarora andũ ta Sadoku, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũrathime. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka marũa marĩa Jehoiakimu andĩkĩte, ũririkane kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ matarũrangwo, nĩ matinangio na kahiũ nĩgetha mahote kũhĩa wega. Na ibuku rĩu rĩkĩhĩa na ũhoro ũcio gĩthira, na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndatindanĩrĩire akĩnegenia mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nĩ kwĩrorera eroreire akĩmenya wĩra ũrĩ moko, indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Ũtungata ũrĩ ho, Ngai witũ ndaũninĩte. Hinya wa ũtungata ũrĩ ho, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mendaga kũritũhio no ti maritũ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũritũhia maũndũ no ti maritũ, na mũrigo gũkuo ũrĩ o wiki. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhothia mũrigo, nĩgetha ndũkaritũhĩre na ndikaritũhĩrie mwandĩki marũa ũyũ wakwa. Maandĩko mauga atĩa? Akĩmũnengera ibuku rĩngĩ. Amũnengera ibuku rĩngĩ rĩ, Mwathani arogocwo, rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. Ũguo Jeremia rĩ, ũhoro ndaninĩte. Ũhoro wa gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndagĩthengetie ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wamũguũragĩria na ũrĩa wamũheaga ũhoro rĩ, ndathengete thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo no athire na mbere na kũmũhe ũhoro.
naguo hinya wa kwandĩka rĩ warĩ o moko-inĩ ma Baruku wa Neria, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka mohoro maingĩ, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka o maũndũ mangĩ ta marĩa athirwo nĩ Jeremia, ta marĩa athĩtwo mbere. Maũndũ marĩa athĩtwo ma mbere nĩ athĩtwo, rĩu ningĩ nĩ mathũkio. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ũhoro wa ibuku rĩrĩ gũcinwo nĩ rĩtũmĩte ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno, na rĩgatũma ngĩe na revelation ya maũndũ maingĩ mũno, tondũ tũgĩthoma tigaga gũthondeka nĩ niĩ ndĩragũthomithia. Ona niĩ ngoragwo kĩrathi, nĩ njokaga ngathikĩrĩria ũrĩa tũgũthomaga, ona kũngĩ ngarigagwo kana nyuma niĩ, no ngamenya tũrathomithio niĩ hamwe nawe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mangĩ Roho wa Ngai atũthomithagia nĩ makome maritũ mũno, tondũ mangĩ ona ti gũkoragwo ngoragwo njũĩ. Andũ mananjũria kana nĩ ngoragwo thomete kana nĩ Roho wa Ngai ũthomithanagia tini. Niĩ nĩ kwĩrekereria hũthĩrwo tu ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai, na ti kuga ndĩ mwagĩrĩru. No ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa wameririe njuĩrĩ ya Samson. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watwaranaga na andũ ake a tene. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watwaranaga na andũ arĩa endete. Mwathani arogocwo. Ũrĩa watwaranaga na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Ngagoca Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ twaikara thĩ Roho wa Ngai akaga gũtwarĩria kiugo kĩna ũguni. Ona akorwo we ndwananyita nĩ matũkũya na marakara, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩarĩrio ihinda rĩu. Rĩrĩa ũrĩrakarũka rĩ, we nĩ ũrĩtaũkwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa arutaga wĩra, nĩ ũrĩtaũkwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ahũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩa ũrĩimbũka rĩ, tondũ andũ no aibu, andũ no arakaru, andũ no atũkũyanu, Ngai witũ arogũteithia. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũrakarĩra, wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũimbĩra, wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa kwĩnyihia, nĩ wĩra wa gũthikĩrĩria, na nĩ wĩra wa kuga ũrĩa wĩrĩtwo uge. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩcirĩtie mũno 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 ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ gĩatarũrirwo na gĩgĩcinwo. Nĩ mabuku maigana atĩa manacinwo maku marĩa wandĩkĩte? Nĩ wĩra ũigana atĩa wanaruta ũkenda gũtuo mata, na ũkenda gũtuo kĩndũ gĩtarĩ kĩene, ona nĩ ciana iria ciarĩte? Gũtirĩ mũciari wanagũra rori akanengera mũriũ ĩkaga kũruta wĩra na akaga umithio rori-inĩ ĩyo. Tondũ araga umithio nĩkĩ? Tondũ mũriũ thũkũma no kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ mũciari wanathomithia mwana na mbeca nyingĩ mũno, no mwana ũcio gĩthomo kĩu gĩgatuĩka gĩa tũhũ, na gĩgatuĩka ti ũteithio harĩ mwana, ti ũteithio harĩ mũciari, ona ti ũteithio harĩ mũndũ na ũmwe wa bamĩrĩ. Tondũ rĩrĩ, mwana ũcio no imĩra harĩ imĩrĩra rĩ, akaingĩra maũndũ-inĩ ma thĩ. Ndĩrakorire gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. Gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndanogirio nĩ Baruku. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndaikarire thĩ kwarĩrĩra Baruku ũrĩa aramwĩkanĩria. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe andũ wĩra makanjĩkania matharau. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe wĩra andũ wĩra makanjiguĩra ũiru. Jeremia ndarĩ na mĩario ta ĩyo, ona ndarĩ na ihinda ta rĩu, tondũ ũira wa mati mũndũ ũgwĩtwo Jeremia watwarire gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku watwarire. Mũrũ wa Neria nĩwe watwarire ibuku rĩa mũndũ wa Ngai rĩgĩthiĩ rĩgĩtarũrangwo. To gũkorwo wanaikarĩrwo thĩ ũgatarũrangwo nĩgetha andũ makũmene. To gũkorwo wanaikario thĩ ũgatarũrangwo ũkerwo maũndũ maingĩ mũno. Ndũgakue ngoro ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku, ũkĩra. Nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, nĩ kũrĩ na ibuku rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona karamu ga kwandĩka no kũrĩ kangĩ.
moko makwandika marĩ ona hinya, matũ ma gũthikĩrĩria Ngai marĩ ona hinya, rũrĩmĩ rwa kwaria ũhoro wa ciugo iria Ngai arenda ikinyĩrĩre andũ ake rũrĩ ona hinya, rũrĩ ona anointing ũkĩra. Tũkũhana ta rũrango ona wĩ kĩgongona-inĩ, tũkũhana ta rũrango ona wĩ kanitha-inĩ, tũkũhana ta rũrango na gĩkũnjo kĩa mbere gĩkaigwo thĩ. Andũ aingĩ mananinĩrwo ũtungata nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũta rũrango. Andũ aingĩ mananinĩrwo makanitha nĩ ũndũ wa gũta rũrango. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũneanaga riboti yaku nĩ Baruku waku, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩ ũhoro ũcio ndĩraũrutĩra from the horses. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo PA wa Jeremia. Nĩwe ũratũnengerire, areciragia nĩ mũũgĩ mũno. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ PA wa Jeremia, na ithuĩ tũrarĩkarĩire thĩ ũguo tũrarĩtarũranga. Ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ũikarĩte thĩ ũkĩarĩrĩra ũ? Ũikarĩte thĩ ũkĩorota kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Nĩ ngoro ya ũrageria gũtarũranga, nĩ mwĩrĩ wa ũrageria gũtarũranga. Nĩ wa Kristo kana nĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Na rĩkorwo nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ twa ũrĩa tũgĩaga na hinya, twanyua thakame ĩno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũrateanga ihinda rĩaku ũtarũrangĩrwo mũndũ mũmũikie riko. Bwana asifiwe sana. We nawe Baruku rĩ, wĩhokeirwo wĩra nĩ Jeremia rĩ, nĩ ũgĩtwarire gĩkũnjo tondũ nĩ wĩtirio kĩa mũnene waku. Arabu warĩkia hau andũ mamenye, arabu mamenya andũ maigue, arabu maigua makume thutha wĩ wiki. Ũrenda kuma thutha wĩ wiki? Jeremia rĩ, ndatuĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndorotire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Athirio na mbere na gũthikĩrĩria Ngai wake, akĩmwĩra gĩkũnjo kĩho kĩngĩ, ibuku rĩho rĩngĩ, karamu keho kangĩ, rangi wĩho ũngĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũhote gũikara ta Jeremia? Ngai, ni no hote, ngĩhotaga kuohera arĩa ndutaga wĩra nao. No hote, kaihotithia. Ona arĩa manatarũranga ngoro ĩno rĩ, ona arĩa mananuma na magathinĩkania rĩ, Ngai no hote o kũmehokera wĩra. No ũhote ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai. No hote no akorwo nĩ kwamũrwo kwa andũ, akorwo nĩ anointing ya gũtabu, tap anointing, ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hakukelelesha mwandishi wake Baruku wa Neria. Ndamunegenirie, no kũmwĩrorera mwĩroreire. Jeremia akĩmenya mbara nĩ nene ya wĩra wa Ngai, mbara nĩ nene ũthamaki-inĩ ũyũ. Akĩmenya ũndũ ũrĩa gwĩka
Baruku nĩ ibuku rĩngĩ ngũkũnengera. Baruku nĩ karamu kangĩ ũkuoya. Mwathani arogocwo. Baruku nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria ngwaria. Na ciugo iria ngwaria Baruku ũmenye nĩ nyingĩ na ciĩna hinya gũkĩra cia mbere. Ona we gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩacinirwo na nĩ gĩatarũrangirwo. Gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩathengirio. Trust yaku ya mbere nĩ yathengirio kũrĩ andũ. Trust. Gĩkũnjo kĩa mbere harĩ we nĩ trust. Ũrĩa andũ magũtrustĩte, menya trust ĩyo nĩ yatarũrangirwo. Ũrĩa andũ makũiyũkĩtie, menya kũiyũkio kũu nĩ gwatarũrangirwo. Nĩ mũthamaki ndagĩgũikia riko ona gũtingĩoneka gũtirĩ evidence. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Ũmenye mwĩhoko ũrĩa andũ othe makwĩhokete naguo nĩ gwatarũrangirwo. Na ũmenye nginya ona kanitha ũrĩa warĩ wa mbere nĩ wadirejistirwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩ mũthuri ũmwe wahũrire mũno na akĩnjũria kanitha ũracokire atĩa, ta explain, please explain how. Ngĩmũria warĩ kuo kĩhingũrwo, warĩ kuo kĩregister kanitha. Bwana asifiwe sana. Menya ikũnjo cia mbere nĩ ciatarũrangirwo. No iria iroka thutha ũyũ igũka na hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ andũ matũraga thutha, matũraga harĩa ha mbere. Mwahingĩrwo nĩ mwahingĩrĩirwo, ũkamenya ũcio na ndamenyanagia, ndanyitanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matamenyanagia na mwĩ rũgendo-inĩ nao, na nĩ andũ aritũ. Menya wĩtĩkio waku wa mbere nĩ watarũrangirwo. Andũ nĩ magithirio mwĩhoko nawe. Daimono nĩ yehandire na ĩkĩrũgama na ĩkĩruta wĩra wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na ti wa mbere, tini wa mbere kũgenderwo nĩ ndamathia, tini wa mbere kũgenderwo nĩ mũcukani, na mũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ na Ithe witũ. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ekĩgongona-inĩ, wĩra-inĩ, agendeirwo nĩ mũcukani, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩtarũrangwo, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩcinwo. Twarĩ o ũtungata-inĩ arĩ na Ithe witũ, gĩkũnjo kĩa mbere gĩgĩtarũrangwo na gĩgĩthengio. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenereria Baruku wa Neria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmwĩra wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ kwenda Ngai. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo nĩ matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Mwathani. Ũreciria kwaragio maũndũ mega ma Jeremia gĩkũnjo kĩu gĩgĩtarũrangwo. Kotarona nginya kwĩ hĩndĩ aracaria kenda kũragĩrwo kanitha, akĩhonokio na moko ma mũndũ o ũmwe ũkũndirikania ũrĩa ndamwĩrire ũrĩa etagwo. Marenda kũmũninĩra kanitha-inĩ. Maremwo maũndũ marĩa ndĩka nĩmo maya maracina na mwaki. Ndiũĩ mwetagĩrĩra Ngai ũrĩkũ. Ndiũĩ mwendaga kuona ciĩko irĩkũ cia andũ a Ngai. Ndiũĩ mũgũtaũkwo atĩa andũ arĩa mũre
makorwo mahana atia, andũ arĩa Ngai athurĩte makorwo mahana atia. Ndiũ etagĩrĩra gũkirĩrĩria kũrĩkũ, nĩgetha ũmenye kana mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai kana ti mũndũ wa Ngai. Niĩ ndiũĩ, no we harĩ kĩrĩa ũgĩetagĩrĩra, harĩ ũrĩa wetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Trust ya mbere nĩ yatarũrirwo, na yatarũrirwo nginya ngoro-inĩ yaku, ũkĩnjeherera na ũkĩndaihĩrĩria mũno. No nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, na nĩ kũrĩ na kĩandĩki kĩngĩ, na ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Ucio nĩ thĩna waku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ matamenyaga. Mũrĩ ũguo? Ũhoro nĩ wathire nĩ mwahingũrire, nĩ mũrahingũrire. Marĩ o hau rebo-inĩ ĩyo, no gwĩka atĩa? Ũkamũrora ũguo kama nĩ kũhingũre. Nĩ kũgĩũka ngĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩtheketio nĩ andũ. Ihinda rĩrĩa njikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndirĩ ndatungata na experience. Na ndirĩ ndaruta igongona ta rĩrĩa ndĩrarutĩte ira. Tondũ Ngai nĩ Ngai werũhagia nginya hinya wa ũruti wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai werũhagia hinya. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩmenya ĩno no ndaimono yehanda, nĩgetha tũhũrithanio na mwandĩki marũa wakwa. Kwĩ ndaimono cihandaga ikũhũrithania na ciana ciaku cia kĩroho. Kwĩ ndaimono ciambũrũrũkaga. Kwĩ roho ũingĩraga ciana ciaku cia kĩroho ikagĩa na ũkoroku wa mbeca. Andũ mageterera maingatũ. Ririkana Baruku no kwĩrĩrĩrwo hena ibuku rĩngĩ, na tũkũgerera njĩra ĩno, na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene gũkĩra marĩa tũrekĩte. Horera. Nĩ gũkuoneka mũrĩithi ta Jeremia, nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka mũndũrũme ũtekũ entertain njukũ ciaka, arũgame ta mũndũrũme ki. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka njamba ĩkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Ũreciria korwo nĩ kwarĩ na congregation ĩngĩacirĩte atĩ ũhoro wa Baruku, ĩgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ Jeremia. Jeremia, ũyũ nĩ mũndũ wa wana, ũyũ PA waku rĩ, ona nĩnyonaga ndakwendete, nĩnyonaga nĩ agũikaragĩra, ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ arendete gwatũra kanitha, kwĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte atĩ egũthiĩ Mesopotamia, kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte ndegũthiĩ kũrĩa Delaia, ndegũthiĩ kũrĩa Gamaia, aroigĩte ona ndegũkuma thutha hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ũyũ arenda ũgwe. Lakini Jeremia akasimama kidete. Bwana asifiwe sana. Akimenya mwandĩki marũa wakwa tiwe uma na thĩna. Nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩna thĩna. Na nĩ kĩrũragĩra andũ aingĩ. Matua marĩa nduĩte mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Italia ima. Tondũ inyuothe ti andũ aingĩ mataingĩrĩte wabici yakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Wabici yakwa gũtirĩ mũndũ ataingĩrĩte aingĩ anyu. Ona arĩa megũkũ. Nũ ũrĩ waringwo itherũ ihunyũku. Taruta ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ wonio ũcio ti kanitha. Nũ ũrĩ waikario thĩ akerwo kũna ti kwega mũtigathome kuo. Nũ ũrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. No tondũ Saitani nĩ ehandĩte gũtarũra gĩkũnjo kĩa mbere, nĩgetha kĩrĩa gĩkĩroka gĩa kerĩ gĩũke na hinya mũingĩ, no nginya ũgerere ruo-inĩ, no nginya ũgerere thĩna-inĩ, no nginya ũgerere mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia nĩagenetie mũno ũhoro-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno wĩra-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno nĩ kwaga gũtuĩra mũndũ gwĩtwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa kwandĩkwo, ibuku-inĩ rĩu rĩa mohoro mothe marĩa kadarũga. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. O macio maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki. Ugai ameni. Na uge ameni nene na capital letter, menye tũrĩ o hamwe. Na hakĩongererwo, thikĩrĩria, haleluya, ũguo nĩ hinya ũngĩ ũkuongererwo moko-inĩ maya, nĩ ũgĩ ũngĩ ũkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ, nĩ ũruti ũngĩ wa magongona ũkuongererwo ũtungata-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Hau ũnyite na ũkururĩre, na hakĩongererwo, nĩ kĩhongereirwo. Bwana asifiwe sana. Na hakĩongererwo, ugai ameni nene, mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ndũkamake nĩ gũkũnjwo gĩaku kĩrĩa gĩcinĩtwo. Ndũkamake nĩ maũndũ maku marĩa matarorangĩtwo na kanua. Ndũkanamake. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekũhingia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekuongerera. Na ndũkahakwo gĩko nĩ mũndũ, na ndũgetigĩre mũndũ. Ona angĩkorwo kana nĩ mũthamaki, kana nĩ athamaki, kana nĩ anene, ndũgetigĩre mũndũ ona ũ. Bwana asifiwe sana. Menya Jehoiakimu ndagiririe ũhoro wa Jeremia ũcoke matũ-inĩ make. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthamaki wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Mikaia gũkinyia ndeto cia andũ a Ngai. Na ũgaikara thĩ hau ũthikĩrĩrie ũhete thuti na tai. And then rĩu wamenya kuma hau, mũndũ wĩtwo Jehoiakimu akĩoya kahia gĩtarũranga gĩkũnjo agĩgĩcina, na rĩa igũrũ rĩgĩthagathaga ũhoro wĩna hinya na ũhoro wĩna ũhoti ũke moko-inĩ ma Jeremia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ mũthenya wa ira, niĩ ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Na nĩguo tũraragia maũndũ ma kanitha, ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Aranjũria, na nĩguo ũthinĩkanagio rĩ? Ndama ndithinĩkanĩtio, nĩ ndeto ũrendaga gwĩkĩra kanua, ndithinĩkanĩtio. Tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo kuo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie. Ingiuga nĩ harĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie, ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ndangĩrara. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. Jeremia akĩmenya ndigwetherera. No ngariwe wacina Baruku wa Neria? Aca. No, nĩ mũthamaki wa Juda, mũthamaki wĩtagwo Jehoiakimu. Eka atĩa? Oya kahiũ, atarũranga gĩkũnjo, agĩota mwaki, aikia maũndũ macio hau. Ngũcia kwarĩ hĩndĩ ya heho, nĩ tarĩ hĩndĩ ya gathano. Akĩona kiugo kĩa Ngai mwaki. Haleluya.
akĩonote gĩkũnjũ kĩa mũndũ wa Ngai agĩ aigua ũrugarĩ nĩkĩo. Tigaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na maũndũ mene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na njukũ. Kũrĩ andũ matumaga ibura na ikũrũ tondũ matingĩhota kũgũrwo na mauthi merũ na ndeto ciene. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ikinyu. Ũkũrane Baruku waku nũ, na ũkũrane Jeremia waku nũ, na mũkũrane mũiburi-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩkũ. Hallelujah. Nĩ wega ũkũrane akorwo nĩ mũthamaki waku, ũkũrane kana nĩ otire mwaki gĩkũnjũ kĩa mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Rĩu ndeto iria ciĩkuo nĩ ndeto iria cia andũ a Ngai, no ndeto cia andũ a Ngai. Na ciambagĩrĩria, ũngĩona ikiuma na nja ciambagĩrĩria kanitha-inĩ kwanyu. He mũndũ ũmwe wĩka mũkawa handũ aranjĩrire niĩ ndeto iria itemanagio haha mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Rĩu matirĩiguaga ndeto. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ndeto cia kanitha wanyu ũthiaga nacio mĩkawa-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwaria na meheo. Nĩ waigua? Rĩu pastor ũcio aroka. Aroiga ndegũikara na Prado ekwenda Mercedes. Niĩ ndĩramwĩra ndikwenda ũrimũ. Ũcitwarire mũkawa-inĩ. Nĩ ndeto cia mũndũ wa Ngai ũthire gũtarũrĩra mũkawa-inĩ. No ũkarĩha. Ona wakorwo wĩna hau wabici thĩinĩ ũgĩikarĩra mũndũ wa Ngai no ũkarĩha. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ na tiũka nĩranyitire. Ũikarĩte gĩtĩ ũgĩthikĩrĩria ndeto citarĩ na kĩguni. Kĩu wahota gũikarĩra nĩ ũkaremwo nĩ gũikarĩra wega gwaku ũgaikara ũkometio. Jihadhari sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. No ũkagarũrwo. Gũkũ nĩrĩo ũregarũra. No gwakure kwĩ hĩndĩ gĩtĩ gĩgakũrega na wandĩke handũ na ndĩti ya ira nayo mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra mwĩrĩ wa Kristo. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra kana mũgĩcambua kiugo kĩa Ngai. No tũmũgĩikara thĩ mũgĩcambua mũndũ gĩthire wa ndingũri ũyũ rĩu mũgwĩka atĩa Ngai wa igũrũ. Na mwene we atangĩmuoya mũtingĩmweheria. Rĩu ngũgwĩka atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai? Wake si blessed ni ngũgwĩka atĩa? Sara wa Njare ni ngĩgwĩka atĩa? Tigo Ngai agũteithirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Paulo akinyaga handũ akoigwo na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ nĩ amenyaga andũ gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka. Mũndũ waiganagĩra nginya gĩkabũ kĩa marigiti. Na atumia hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ matumaga ikabũ wega. Atumia arĩa mathikagĩrĩria marĩ marigiti nĩ kwenda gũke na gĩkabũ kĩmwe nyone kana ikĩingĩra ho no kĩnjoe kana gĩtigũtuĩka mĩkwa. Na agatagarario mwena ũrĩa ũngĩ etereirwo haha nja. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona nĩkorwo no ndĩteire nĩ ũndũ wa Mwathani. Na Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ũhane Jeremia. We nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Eric Maina nĩ waigua. Monica Gatuota we nĩwe mũndũ gwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Tiga gũtinda ũgĩtuĩra Baruku waku. Tiga gũtinda ũkĩmũnegenia. Mwathani arogocwo. Atĩrĩtwa twakĩte na thikũ nyingĩ ũguo rĩathario na mũthenya ũmwe. Gĩkũnjũ gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩtwo matukũ maingĩ. No gĩekirwo ũguo rita rĩmwe nĩ mũthamaki. Akĩona gĩtiratarũka akĩoya kahiũ gake ga kũrĩa nyama. Agĩgĩka ũguo agĩgĩcina na second. No ũhoro ũcio ndwatharũkire meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Na nĩguo marutĩirwo wĩra magĩkũnjũ kĩu kĩarutĩirwo wĩra nĩ Jeremia na Baruku. Kĩarutĩirwo wĩra mũno. Ona nĩ kĩahoeirwo. Ngwĩciria na maratathi macio marĩ maamũre. Ona karamu kau karĩ kaamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Gĩa na ngoro ya Ngai. Gĩa na ngoro ĩtarĩ ya kwĩrĩhĩria. Gĩa na ngoro ya gũtĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ndũgatĩe ciugo cia andũ. Hau nĩho andũ tũhĩtagĩria. Nĩ kũrĩ andũ matĩaga mũgambo wa mũndũ gũkĩra mũgambo wa Ngai. Na matũ maku nĩ njũĩ nĩ maiguaga Ngai. Maitho maku nĩ monete Ngai. Bwana asifiwe sana. Baruku niwe mũneani wa marũa. Na akiona nĩ macino. No menye mũthamaki ũyũ arĩ na ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 tũcoke thutha hanini tũtanarĩkĩrĩria hau. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 26. Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki na Seria wa Asirieli na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩ amahithire. Tareke ngwĩre Ngai nĩ egũkũhitha kũrĩ thũ ciaku. No rĩhũtaka harĩ cikahiũ kada bua. Wamakio nĩkĩ? Nĩ mũthuri ũyũ ndona ndamaka. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Mwathani. Tondũ ũkĩhithwo nĩ Ngai no egũkũhe maũndũ mangĩ merũ, ona maya mũthamaki atarũranga, ona maya mũthamaki ta mwaki akĩnyuaga thubu namo. Ĩtanjĩra mũthamaki ũranyua thubu agĩotaga mwaki wa kiugo kĩa Ngai, atarũrangĩte Biblia, atarũrangĩte gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra mũthamaki wa gĩthemba kĩu. Menya atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ Ngai agwĩkĩire. Ngai egũkũhitha na ũhoro ũrĩa ũrutĩte Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka ũhoro ũcio wongerereke. Atĩ na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũyũ Ngai nĩ arĩ hinya. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ ũtarũrangĩtwo ngoro. Nĩ ũtarũrangĩtwo meciria. Ona ndũrĩ ũragimara biũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ngoro yaku nĩ yabacanio o rĩrĩa yatua kũgimara. Ngoro yaku nĩ yorwo nĩ hinya. Tondũ kanitha ũrĩa ũkwĩhokete nĩ watarũrangwo. Ona nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ. Ũkaigua nginya to ũngĩtĩra monthly prayers. Tondũ nĩ ũhetwo maũndũ ma ũgũrũki, nĩ ũgũrũkĩtio. Tiga kũmaka. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tiga gũtuĩrĩrio nĩ mũndũ. Baruku nĩ kwandĩka andĩkaga, tiwe watuĩragia kĩrĩra. Tondũ Baruku arĩ mwandĩki, Jeremia arĩ mũnabii. Nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ. Ũkaigua niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ona tũtithiaga monthly prayers ĩyo. Ona ta rĩu Sunday ona tũtigathiĩ kĩgoco ithuĩ. Ithuĩ tũtigathiĩ kĩgoco kĩu. Tũtigathiĩ mekũigua ũguo. Tiwe ũroka kũgocwo na tiwe ũroka kũgoca. Harĩ ũrĩa ũragoca. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrĩa ũragocwo. Amen. Ithuĩ tũtingĩthiĩ. Niĩ ndingĩũkĩrĩria gĩkĩ gĩtĩ. Kwĩ hĩndĩ wagĩikarĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩthiĩ kanitha ũcio na ndingĩmanyitĩrĩra na ndingĩenda kũigua. Thoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri.
thoma kiugo kia Ngai wega. Ona nduri mundu kwirite Ngai niwe uthuraga itugi cia wira wake, na gitugi kingiaga gwitaukwo Ngai ni agithengagia, na gutiramakania njira iria guguthengia nayo. Amba umenye kana ni moko maku mena giko kana niwe wina giko, ugithengio gutuika gitugi wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. We mutuanĩri cira ũyũ, we muogomia wa kĩhoto, we ũtarĩ ngoro ya wohanĩri, we ũtũũraga ũtuanagĩra cira, Ngai arogũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akuhe ihinda rĩngĩ. Jeremia ndathire gwetha secretary general ũngĩ kana PA ũngĩ, ndathire gwetha mũndũ ũngĩ. Amenyire ngũikara na mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndangĩnyendera ũru. Nĩ mũthamaki ũrakanĩrwo nĩ marakara, aracinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndũkanamake, athamaki arĩa othe megwakanwo nĩ marakara na arĩa othe megũtua matua ma gũcina ndũmĩrĩri ya Jehova na arĩa othe megũtua matua ma gũkararia uge wa Ngai, ona wathario ona wathengio ndũkwaga kũigua rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ kĩroto kĩa Jusufu kĩa mbere, tondũ andũ ao na ihĩĩ cia ithe no meranire na mũndũ ekũrota ũyũ. Mũndũ rĩ ekũrota. Ndatigire gũthikĩrĩria Ngai na ndatigire kũrota tondũ nyũmba yao nĩ yaria. Akĩrota rĩngĩ, ithe na nyina makĩambũrũrũka makĩmũra, angorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa no tũrĩkũinamĩrĩra. Nĩnyonaga Jusufu toigaga atĩrĩrĩ na ngoro, ũguo nĩguo kũrĩ, no ndangiumũkania ndakae kũninwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ no ũgũthwo rũhĩ nĩ mũciari akũbacania ũgwathire. Angorenda gũthondeka niĩ na thoguo na nyũkwa na ihĩĩ cia nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra, ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu agĩthikĩrĩria agetĩkia na ngoro na akoiga na ngoro, noguo kũrĩtuĩka. Ndarora baba rĩ, ũguo noguo kũrĩtuĩka. No ndiramenya njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Haleluya. Ngai amũrathime. Hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ongererwo ũtungata ũngĩ mwerũ, tondũ mũheani wa kĩrĩra wa kũgegania ndacokete kaburi-inĩ, nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Mũheani ũhoro na mũrutani, Roho Mũtheru wa Ngai, ũtatũ mũtheru, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na matũũraga mendanĩte, matũũraga me ngwatanĩro. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Hau nĩho tũgũkinyia gĩkũnjo kĩa Jeremia 33 nĩgetha Ngai atũhotithie na tũ highlight ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa Jeremia, na nĩ ũhoro ũngenetie mũno wa Jeremia, na nĩ ũhoro wanaraicĩtwo nĩ andũ na njĩra nyingĩ na ngakena na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno. Nĩgetha twĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 37, Jeremia 37. Na ndĩronire tũkĩingĩrwo chapter ariũ na aithe aitũ tũkahoya Ngai, tondũ rũgendo rũrũ rwĩna Ngai.
na rĩrĩa Ngai araheaga revelation ũkĩingĩra chapter hoyaga, tondũ kũrĩ maũndũ meho Saitani atangĩenda andũ maigue kana mamenye. Ona ũkĩingĩra revelation nginya Ngai aranjĩra nĩ wahĩtirie tamaka twarĩkanĩire ũkĩingĩra na ndamwĩrĩte ũguo na ngĩriganĩrwo andũ a Ngai tondũ ndĩ mũndũ. Ũkĩingĩra chapter ũkamba ũkamĩhoera, na ũngĩrora rũgendo rũu we nĩ rũritũ rekei twarie ma nĩ rũritũ, na tiga nĩ Jehova wĩ mwena witũ nĩ tũngĩharaganĩtio tũngĩreta rũrange, tondũ kiugo gĩkĩ tũtirendwo tũthome tũkĩmenye. Niĩ Ngai nĩ anĩwonete, na ũndũ ũcio ũramakirie mũno Ngai akĩndirikania ira ithaa rĩa thaa thita ndĩ kĩgongona-inĩ njatha-inĩ. Ndakwĩrĩte ũgĩthoma scripture ici na ũgĩthoma chapter ũkĩingĩra ũkagĩa na ihoya nĩ tondũ wayo. Na nĩma ndũkanaire na ndũkananyarare mũgambo wa Ngai, ndũkanahũthie mũgambo wa Ngai. Ona tiga nĩ Jehova gũkorwo mwena witũ, kejuge Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikanagiai, nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie mũndirikanagie. Ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Bishop tũigire rĩrĩ tũremba kũhoera chapter ĩyo, tũigire rĩrĩ tũremba ũndũ ũcio nĩ ndahetwo warning. No reke ngwĩre mũndũ nĩ mũndũ, na ũndũ ũcio ũkĩriganĩra na ũgĩthenga meciria na Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai nĩ anjarĩirie nĩ kũrĩ na ikũnjo ikũruta andũ nja, na ndamwĩrĩte ũhoro ũcio na kũrĩ gũcokia andũ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na scriptures cigũtũma tũtigane na andũ na cigũtũma wĩra ũyũ nĩ ũkũritũha. Kũrĩ andũ tũterĩkia nao nĩguo ciugo iria ndahũthĩrire. Kũrĩ andũ twambanĩria nao na tũtirĩkia nao. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ nĩ waũiguĩte. Kũrĩ andũ mangĩtahĩkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ ithuothe nginya Baruku ona ĩkĩte ũru kũneana gĩkũnjo gĩgacinwo, andũ mohanĩre na andũ mahote gũthiĩ rũgendo, andũ matheranĩre ngoro, andũ matheranĩre meciria, hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 36 na marĩa mangĩ mothe tũthomete. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ, ngagĩa na ihoya na ngakũria rũtha. No ndekera nĩ tondũ ndĩ mũndũ, na nĩ niĩ wombire na moko maku, wanyitithanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Jeremia oigĩte twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai, wĩra ũyũ wa moko maku nĩ ũgũkararagia, nĩ ũriganagĩrwo na nĩ weheragĩra wega waku. Njokia wega-inĩ waku no ũtugi-inĩ waku. He memory njega ya kũririkanaga maũndũ marĩa ũnjathĩte, tondũ na nĩwe waririe na Jeremia ũkĩmwĩra oe gĩkũnjo gĩkĩ andĩke maũndũ marĩa wamwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Noguo gwaikarire, na ũndũ ũyũ ũkĩgĩa na mbara nditũ mũno. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 37, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria twarane hamwe na ithuĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Ndahoya roho wa kĩririkano, ndaregana na roho wa gĩthagathago, ndaregana na roho wa ũgũta, ndaregana na maroho mothe matakaga andũ aku rĩrĩa marathoma kiugo gĩaku.
ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga cia gũtũmwo na cia gwĩtũma nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathomeke, nĩ ndacikania na ndacicokia irima-inĩ rĩa nduma. Na tondũ wĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeithagia kũririkana. Tũkĩingĩra chapter Ngai wanjĩrĩte tũkagĩa na ihoya, no nĩ ndariganĩirwo ta mũndũ. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, ti andũ aya aku mariganĩirwo. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, nĩ niĩ ndagire gwathĩka, nĩ niĩ ndagire gũgũthikĩrĩria. Ũguo na ngiuga rũgendo nĩ rũritũ, nĩ niĩ ndĩritũhĩirie rũgendo. Ngiuga rũgendo nĩ rwa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrehereire mathĩna. Na tondũ wĩtagwo Ngai, o toguo waheire Baruku hĩndĩ ĩngĩ moko-inĩ ma Jeremia, tũhe hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He ihinda rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 37, ndetia rũrĩmĩ rwega na thauti njega, ndetia anointing yaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wega waku reke ũnjigane, reke njarĩrie andũ aya mataũkwo na manyite wega, tondũ rĩngĩ managa kũndaũkwo na kwaga kũnierewa. Mahũthĩrie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, mamenye ũrĩa we ũtariĩ na ũrĩa we ũtũmanĩte kũgerera kanua-inĩ gakwa. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria uge waku mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. We nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Tũkũ-highlight o raini cigana ũna nĩgetha welcome thĩinĩ wa Jeremia 37. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Mũthamaki Jehoiakimu acina maũndũ ma Ngai, ũthamaki ũgĩthenga gwake. Ndiĩ kana nĩ wanyita, no kũ-highlight. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Athamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu nĩkĩ? Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Mũriũ wa Sedekia athamakire ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa Jehoiakimu. Nĩ maũndũ mega Jehoiakimu ekĩte. Jehoiakimu nĩ akenetie Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jehoiakimu nĩ akenetie Mũrungu mwene hinya. Ũguo rĩ, acina gĩkũnjo kĩa Ngai rĩ, naguo ũthamaki gwake ũgĩcinwo, ũthamaki gwake ũgĩthengio. Bwana asifiwe sana. Mũriũ agĩthengerio gũthamaka tondũ wa ithe gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha ndĩkĩrie hau. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe wa rũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova
iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũgũcoka hanini rĩrĩ ibuku nĩtũkũgĩa na reference yarĩo thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athamaki, na Ngai nĩegũtũteithia. Nĩtwambĩrĩria Jeremia 37 na twathoma raini 2 na nĩngũcokera thome ndĩcinyitithanĩtie. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri, haleluya, cia Jehova Mwathani Ngai witũ arogocwo, iria aragia na kanua ka mũnabii Jeremia, ka Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai. Na waigua ndũrĩ, wecokera wana nĩũhĩtĩtie ũgatiga kwĩihũria. Tarĩu niĩ ndakwĩra Ngai nĩanjathĩte, na ndĩrarorire ibuku-inĩ ona ira ndĩrakora Ngai nĩanjarĩirie. Ũgĩthoma scripture yothe ũkamba kũmĩhoera. Ndĩtuaga nĩ njũĩ, ndĩtuaga kĩmenyi, na ingĩtua kĩmenyi na ingĩtua nĩ njũĩ, ariũ na ithe witũ, nĩngũhĩnga kanitha na nĩngũgũithia wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa ũngĩtũruta kiugo na tũiganĩre ti gĩthire nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩthire ndarĩ ũndũ angĩhota. Ahũthagĩrwo ta karamu gaka ũrĩa ndĩrakanyita ngakahũthĩra na ngaruta wĩra wa kwandĩka nako. No niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtua nĩ njũĩ, ndindaga ngĩhoya o scripture o chapter. Na nĩguo mwene wĩra arenda, nĩ watho ũrĩa watho nĩ mwene wĩra. No ngĩgĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ, ũgũkĩbutwo wĩra. Ũngĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ, ũtabutwa kazi. Githĩ ona to Ngai gũtũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ndathĩtwo no ndiathĩkire, ndĩrathiaga through maũndũ marĩa ũkĩambĩrĩria na ndĩrĩtwo tene mũno na ngĩkasahau ngĩthondeka nĩ ndiũĩ ũrĩa ndagĩthondekire, no Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũtungata ndũgathengio nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Menyerera ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ, menyerera ũtungata waku ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩandeithie na ahotithie, na ndigatuĩre andũ ciira. Mũndũ wa kwaria wega, mũndũ wa kwaria ũru, mũndũ wa gũthinĩkania wĩra wa Ngai, ndigagũtuĩre ciira. Mwathani akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matũũrie wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrũgamaga nani wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya na njĩra ya mbeca ciake. Nĩ thengio Ngai, no ndĩrathiĩ na mbere hotete kũrĩha bills iria ciĩho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha mũndũ wothe ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na mbeca ciake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũndũ wothe ũhũthĩrĩte thimũ yakwa, mũndũ wothe ũhũthĩrĩte paybill number, othe ndamaiga moko-inĩ maku na akaunti ya kanitha. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ariũ na ithe witũ, we wĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai na indo ciaku, we wĩhokekete na njĩra ya mahoya na njĩra ĩrĩa Ngai agũtugĩte nayo, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai atwĩtĩkĩrie tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũtigĩthaithe Ngai nĩgetha agĩtũgomithanie hwaĩ-inĩ.
na tukikira chapter ri mukathirikanaga ari na rithe witu tutikae guteretha ta ngari kuri mbura na speed ni noti no muhoyuko na thauti nene iriho. God bless you, God bless you. Ndiramenya ndathie njanda-ini ndina mucemo. Quiero